ni ara getekania na ciugo ici ndo akawathi kucine kaci ne bia better better show me the money. It's in form of red note. Yeah. Show me the money. Tio horo ariri tidau nakupenda ri akupenda take kigura giti aja nembia iguraga. There's money. You tell me I love you and you show me how you love me. Kawabia. Atawagwa no ora. Koko kababia. Ni. Beza bele. Ngeria na karia we nako. Niguo. Wathukire atia. Na mundu na wendo cio by the njigwa mundu ni agaya kuringana na uria iroka. Uria besa iroka. Ni. Ukaringana wendo ukandekera wendo hana uguo. Ni taru vile agikigairwo na andu ana te kumaka. Nagakorwo ari omuo akihia wega. Kwarigana muritire. No menye your place. Yes. Kwa kurigana na uria rutago waka kwira uke mandi. Kana kuhoreria thimu. Akahoria thimu. Na rutire. Na kwirwo kuma Friday tu sawa. Friday Saturday na Sunday. Kuma Friday Saturday na Sunday. Ufange tuko sawa. Murutire wa ngui down. Yes. Na ni urenda nditi akakwira uke mandi. Mandi ndongiota ni tondu wa hangoma cia weekend. Uraigua kwenda kuinuka ugakome. Anyira tuonane mandi. Ogoro kibeti gi sawa ri. We Friday Saturday Sunday. We ugokoragwo we dereva. Ni maundu ma aigisa ni tondu ithu ihinda riturutia hala woguo. Ndio thiku ici kwira ko karia kanyamu karia we nako. Ria te kumaka tondu ndui karumbeta kakihuho thaa cigana. Rwajita. Eko gwira gatiriri. Uthio gutindaga ukimaka. Riu ta imagine mathina ma mothe na ni uraigua. Mubango uria wiho. Na tikuga ati ona ithu ati ni twahonokire tondu kwiragwo ukuhonoka nyongo tiguo kuhonoka ndigana. Na we muzi no uratwanicwo. Yes. Wira munene uraruta thaa ici ri. Akiri wa ngorera ageni. Tondu we aikono nda yaku we wiki ura wacerwe mamu wanyu ri muno no enwe wa invite trouble. You invited trouble in your house. Yes. Yeah, that one single lady. You started telling her you love her. You love her. She came at your place. Yes. She even demanded she wants to have your name. Na gikati na kuma hau nake akiongerera tumathina tungi. No kira gatari ugakiroka igua kwa gitauni kihega thina kage karokire. Ogira girete karuria gakwira ona gwakwa kwina ka problem karoka. Oina ino ari the best. Olani no guo. You never learn. Yes. You don't even learn from your very close friends. Really. One mundu oka ewika. Yutiguo. Yes. Aigira into your life. Uma uli. Yo do excitement on excitement negiragia mundu ecirie wega ri. Ukamwira renda guciari ukamwira renda guciarire mamu anyu na baba wanyu. Ni excitement. Yes. Athi ukagira kana ka thibitari na ruo ruingi muno. Tondu kwanja ringi ukoraga thibitari ri gati amukagira M-Pesa ndio akakaci. Yes. Ranyita. Ukagucia kuma bengi. Uyirora irio hau. Kagucia kuma bengi. Ugatiga oko ni CS ri. Ugatiga 80. Niguo. Ugatiga 300 me kindu. CS. Oko ni no mori. Ugatiga igana ria 50. Uriona ruo. Ugacoka ho tondu mundurume ni wa kuriganirwo tangiriri. Ugacoka ho ringi. Mimi ngenda githira ningi uri thibitari. Ukainukia ningi gathina kangi wi mukenu. Nginya wira ine kuna rutaga wira ndungithira wiki igiri. Oka kwambiria gutuhe ikiria gukwa twira maica marituhite. Ati ona mbeca cia ciana itironeka cia guthomithia. Yes. Kwambiria kunegena. Ukarutaniria muno. Ukarutaniria piu. Ciana ici igathoma. Ni igathoma by the way. Igathie ruraya. Ciathie ruraya igeta nyina. Wokero ikaragia ng'ombe. Na heage nguku irio.
ina agathi guikaraga na kou ukandikirwo mutumia ongi kou andu agukurugagira na gukurira nguo na ugatigirwo ng'ombe na pick-up makugurire nginya pick-up makugurire pick-up we ugatigirwo ng'ombe yes na pick-up na muico wa mweri hekagira magutumagira wikagerio na muico wa mweri nae no nginya uthie kwa Martin wa raw material yes ukagira irio na pick-up Bijiria cio wikagerio ukiguragira ng'ombe irio mwaragia na ona thimu yes na nyamu ino itagwo video call nginya mutumia waku ona mutumia kwikarite kaburi-ini kuria Ruraya niamenyire gwikira ngugu kaburi-ini na ngugu acokena kofia kenene uguo na kanjuici kaigireirwo hau kena kaburi onako yes niko aranyua kero ndio nawe ni turi kugira nawe uke uikare na guku riu ndio niguo by the way mukuru ucio arakwira ena kuu yes na athiete tu o icera acerete mieri 3 riu kuu wewe wi guku yes yo hia riu o marauga uria maraorganize we nawe ume guku thie bio no mati na mubango ucio bio aza ni gukuigana mwihoko ni kuigwa na mwihoko na heke mwana gyaku kimo wagite o metereire riri metereire utumbuke wira waku kirengetie thi Maga mathimeirio guo na mukeria nao na thimu ona marikio kaigwa mera na hau ati na huo mzee anaka healthy niguo marera na mena ku Ruraya na mutumia waku makuira mutumia waku mathire na mutumia magira mutumia waku na thimu aigo we imira manegetha mathome kogora atiri bata utiro githii na gukuna nyukia twathi kugura migunda ya gwika atia ate magakora wake ma BNB we ona haguthi kwa ndutigane naho matikamenye ora mageka nawe akwa utakire ikia huku akiri ari odo yeka uguo na wakua utindire igwa mundu mukuite akauga ati we ati ni aramaka muno aguthikwo atia uri waigua ati ndiramaka muno uri aguthikwo tori ndiragikuire na aria ngathikwo na nguthikwo ku kana hihi gutoro gicai kana nguthikwo mugundu ura ndagurire na nyuki nijano we wahota kuria indo cia kuria na uri nginya hau wenda ukana thikwo thikwo ici andu ni maracinwo na no cinwo nginya na nguku gituika gutire mbia oginya thoro riko riri ria Kariako aza no thoro riri ria Thika ucino na ngo ucino na mitunduko utoreka cino na ndogo yangu nginya ngomi cino na mitunduko abaguta matawa ogaya we oginya thoro riri ria kiria ria mwalira thitima ni hindi ona urite nginya kaburi haria watigirwo ni muthuri ni thoguo wendetio ketie ndetie kuguothe umatigete o haria kanyumba tu gaguikara no riu ri kurutaniria guku guothe ri no rore by the way tariu nona haria ri ukakuhumukira ati ciana ciaku ati ni ciarikia thukuru indo ici njega utarahota indo ici njega ungihota kuria riu utarahota kwa afford ri ni undu wa school fees yao na muikarire wao ni ro marerete ri ona hindi o ndugaciria aca tona ndugakorwo na hinya au takuwa na nguvu yes indo nyingi ona ugakorwo imuhingire nyama ugiuka gukinya megeo iria ugahingirwo nginya cumbi ati no ureire maboga mauza mugio maguta leo hingirwo nyama sukari supe oigirwo indo icio ciothe na mutumia waku ri ario sawa yes ona mutumia matihurithanagia tuhurithanagia aca na ona maita maingi ukionaga maita maingi muthuri no thiaga mbere no ni tradition na ni wega tugaga ni wega yes tondu nake ungituika mutumia hari undu woka athie mbere ringi ni undu wa murimo ni ugutangika muno ri muthuri no otigagwa gitangika ni ugutangika muno no muthuri athiete ri ni mutumia atigagwa rio sawa mutumia akoragwa rio sawa ni wena ni kuhurithania guku urehurithania na tari no guikara ukihahukaga taru ni urakirwo kambia kuria ati marahinga ciumia cigana ukarwo mahinga meri iri kai wamenya me mucie muthenya umwe mariaga ki ria mariaga
ai mwana mwiga matikore irio ciera itari nyama. Yes. Na we ndwihota. Na nduhota. Ni ukorire ati thaa 4 thaa 5 ni kinyire ni manyuire cai mokira thaa 2. Thaa 5 magikinya ningi ni marende cai. No comogira 11. Iwacomoka 11 athie gwetha. Yes. Ugucoka kindu thaa 5 cia utuku. Na gutire migunda ati mboko mutiga wa merate mugukora marikitie mbere. Acha. Nikuona wiro report ira nene nikwirwo ni maruire. Ni mathukirie TV. Kari muti ni maikirie mai-ini. Cio ni report ti cia gucimba. Aza. Coke wihurithanio oguo wihurithanio. Mathoma wega ri. Yes, tondu ni ukirutite maguru ngunia na mathome. Magathoma wega muno. Yes. Uyu tuite baba wanyu. No tuite mamu wanyu. No uyu nginaka waciarire kwao ni atatu. Yes. Gitiguo. Marikia guthoma wega ri. Othe ukaigua meruraya. Umwe no wambire guthie. Agita. Mekuria maciato. Kuomba koragwo maciato. Manase siku na kiria na maira maria mangi marutagwo kou. Tamaga handu ha magwite. Yes, mageta nyina. Tamaga mageta nyina. We nawe ugatigirwo ng'ombe. Yes. Mwaragia kou nacio ni mwambirie ona ni muiguanaga. Gogo cia kuiguanaga igakuma thutha. Igagukinyia gate. Ni uria ikuwi. Otidala cio. Mwaragia nacio. Ono ngeci ikurira nja kwina mboco itingire. Ikumeta thu. Kuma thutha igagukinyia gate. Igagukinyia gate. Gogo cia ni uria ikuwi. We niwe wiku. Ukandikirwo mundu na muico wa muri hari kigina mari gutumagira mari gwikagia kanyamu magugurega pick up mena kuria no gacoka gagi mundu pick up na mbeca cia muguruja kaingira ndege mbere yaku agathie na we niwe ureguragithia guku riu thaa ici. Yes. Bathi ciothe cia kiria ndio haicaga cia ndia migunda muthenya wa Saturday ni site visit ugoragwo hau ugoragwo buku na ciringi kanyonyo guothe ni uwi urukwira migunda ni naguo kanyonyo ugitwaritwo ni dhahabu gitekera kajiado mutware ni Optiven Marindi maono mutwaritwo ni maono egoro ciitio kuri mainafu Marindi ego uthi undu takoragwo undu kuingi ni uri ka 50 by 100 kuingi matu phase ya gatu uthiete nginya phase 5 ka 50 by 100 ka 50 by 100 kuguothe wina tuo waco watigwo na ng'ombe ndio nongendia mugunda ucio ndundu munene ungika gutire aza no wiciririe hihi o urio ukuongerera ng'ombe no wicirie kuongerera ng'ombe tondu pick up ukiri nayo na mogora kana kamuci no wagiakite wina DD pick up njeru ciwa. Yes, marokire na tomena mishara mwega marahothania makugurira ngari endi mutumia aku nake arathie holiday riu maguthimagira uguo mutumia aku oigaga baba nyumba ile thiko ici atuikete herothi ati ni araria wega riu no na ihoru na no na ihoru ndare na ihoru araria wega ndio we ni thi gwiraga atiri aroma kanyama muthuri wakira ri ukaroma akanyama to kuragia thiko ciothe ati kamutura urekero kamutura ka kibao rira wega we no ndaigo ni gwitwara kahori ndi witware na to nginya muthie nao aca no uthio we wiki ugathie ukahoria thimu ugakena uria uyu ukenaga mageka uria mekwenda mageka uria mekwenda tondu ri ugugika atia ugugika atia tondu riu maisha namo ni makirituhire maisha imekuwa ngumu sana na niguo wikite twihurithanitie nao urehurithania na andu aya kwihurithania nigetha utigirire ati maundu mao maikara wega no haria mwico-ini ri they hardly remember yes one hendaga rimwe na rimwe ukanyita thimu yaku ukamera naenda Mombasani ama naenda Naivasha kudathi na ukaro kama mutiragithie na mutigwithie na mam ndirathie ti ndirathie uguo ndio lenyi no rera yes akuiye ati
ndathi holiday ndathi holiday ndathi thiko mugwanja yes so ndathi kageria gukura ciathire cia ikurukire anga ona ni anga ni tungiathie nawe we okamutiga tondu maita maingi ndagwiciragia thayo ri meciria mbega ngigwiciria ri kamutiga nunite kamutiga hau akinuna akaiga mwathie no ajikwa kia mukawa we ugathie ukehurukira ukerorera nguo uri ukagira tha 4 ukaria breakfast ugathie haria iria-ini ukerorera iria ugathaka pool ukaria ranji na ndati ugathaka icio yes after 7 days yes you come back with no apologies yes tondu muthia kaingĩ na kaingĩ ũguo nĩguo gwaikara na nĩ ũgacoka ũcoke tene wacoka tene koguo othe ũtũraga ũgĩetha 50 by 100 mũtumia waku no aciendie na mũthenya ũmwe ciothe wathonga ciothe akagĩa broke ĩmwe mũndũ ũĩ kwendia mĩgũnda aciendie ciothe akamũne taito ciothe na akamũne cia icio ciĩkũ aciendia ciothe yes tondu ciana iramwira atiri irakirika mwira sasa sisi we want to settle in America yes I don't think we are coming back to Kenya mutumia agakira akona ni cia wira uri kuri icio na riu ri na nyuki kuria thiini ri ka 50 by 100 wari nako ri mutumia ageka ate nakona ciana ciothe ni ciathie na kana ni 50 by 100 akauga nikendio na mũndũ angiraga by the way ukanyita taru kuu kanyonyo to twendagio ni kambuni ino akaita kwa ngaki itagwo top gear ndio cio ciukaga cithiite mũno 150 no kaya ro tharo gwaka waikũrũka hau makoragwo ukamera atiriri mũngĩona mũndũ ũgũkangũrĩra ri ũguo ndakagũrĩte na M-Pesa ri njikĩria M-Pesa-inĩ yes wanyita ũkagũra nyama kilo cigana 2 ũgatwara mũciĩ magaria makahũna ndũĩ matiramenya nĩ brotio magaria athire ũraigua gĩkĩ tarĩ kĩ